Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Agocwo rĩngĩ. Ngamenya kũrĩa online ndĩraposta kaũndũ ngona andũ makiuga nĩ mamicĩte Mwathani agocwo. Nĩndacoka tũkũmũgoca biũ. Ĩni. Wamwĩria njarĩtie hena mũtumia ngwenda oke arie ciugo nini. Mrs. Charles. Reke arie because ndĩmũkuaga ta mamu witũ, and because my mom is not here, let me give her respect. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe tena. Najaribu kukopi. Agocwo rĩngĩ. Agocwo rĩngĩ. Agocwo rĩngĩ. Maita matatũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndiũĩ kana atumia mũrĩ akenu ũrĩa ndĩ mũkenu. Mũrĩ akenu to have our mom back in the altar. Tũrĩ akenu na tũracokeria Ngai ngatho, and this is the day that the Lord has made, that we will rejoice and be glad in it. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩtũraigua nĩ thengio na tũkamũcokeria ngatho mahinda-inĩ me mothe. Mama Asen, Mama June, Mrs. Reverend, we are glad. Na tũrera Ngai nĩ thengio nĩ gũkũmenyerera nĩ tondũ nĩma atumia nĩ mwena nĩ mũkũngua ũira kũingĩra thibitarĩ na kuma it takes the hand of God. To ũguo tũhũ. Aingĩ manaingĩra o tũrĩa twĩrirwo nĩ Apostle Naina na makaga kuma. Aingĩ manaingĩra rĩngĩ mwana koime ika kana nyina koime ika. No nĩ tuonete magegania ma Ngai our reverend. Mũtumia ũyũ akaingĩra na koima ena hinya. Ithe ti ũndũ wa kũrahĩra Mwathani. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na tũcoka tũkoiga nĩ thengio our reverend. We really appreciate. Wĩra ũrĩa ũrutĩire andũ aya, Mom and June and Asen. We can bear witness. Ona tũtarĩ nyũmba ĩyo nĩ tũrona. She has come back very health. June is very health, and we really thank God for that. Ati ona wĩra ũyũ akũnengerete wĩ mũingĩ ũũ ndũrĩ ũraremwo nĩ kũrora gwaku. Nĩ kũrora your wife na kũrora ciana ciaku. We will keep supporting you in our prayers. In the mighty name of Jesus. Na tũcokie ngatho na tu prophesy June. Luke 2:52 that she will grow in wisdom, in stature, and love with God and all of us. She will be strong and she will be a very strong woman. Na atumia tũcokerie Ngai ngatho nĩ tuongererwo another woman in this church. Let's give God our God a very good clap for that. At this moment, tondũ ndikwenda kwaria mũno, nĩ kwenda tũhũrĩre our mom wa kĩgongona rũhĩ rwega kuma 5 tũcokete nathĩ together with our reverend. Nĩ Ngai kũ make sure that she has come back in this strength. Our God is good. Rĩu twanjĩrĩrie 5 4 3 2 1. Please, and let it be a very big relation to glorify Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhũrĩrie hĩcitũ. Please, 5 4 3 2 1. Now at the start of 1 up to 3, we start. 1 2 3. Ona korwo nĩ twabacia hanini. No Ngai akũrimeinia rĩo Ngai. Twacokia ngatho na tucokerie atumia acio marehe Mama Asen in the house ngatho. Moima smart. Turutete wĩra mũingĩ mũno within those 2 weeks kũhoera mũthenya ũyũ, and really we appreciate God because he has made it very successful. We really appreciate. Thank you, Mama. Thank you so much. Dakika nini Njoroge, ndenda kuheana karugano. Tuseme ilikuwa kitu 3 years ago, twĩidi. Kanitha nĩ gũtũra ndĩgatĩĩte. Maguta ma Idi nĩ very strong na powerful. Ndenda kuheana karugano gakwa na mũtumia ũyũ gwĩtwo Miriam. Miriam twĩkũrĩa Gatũndũ Cathedral.
thakaga muno tukiuga we nĩkĩ ũtarĩ ũragĩanda we ambe ũciare kairĩtu nake akanjĩra onawe ndakũhera kairĩtu tũgĩthiĩ ũguo tũkĩnjoka nginya tũgĩtegi kaũndũ kau serious mũno ũndũ twakinyire twahoyaga mahoya marĩkũ mũno tũgakoma nginya kĩgongona-inĩ tũkaruta ngatho citũ tũtekũmenya kana nĩ tũkũgĩanda kana tũtikũgĩa no tũtianogaga o Sunday twarutaga ngatho na tũkera Ngai thank you tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrathima rĩrĩa ndamenyire Miriam nĩ agĩa kairĩtu I was one of the happiest woman tondũ Ngai nĩ aiguire mahoya makwa na ngĩra Ngai nĩ ona ndagĩa kũgĩa kairĩtu ka Miriam nĩ kairĩtu gakwa tũgĩthiĩ ũguo tũtatiganĩte na tũmĩeri na nĩ Ngai akĩndathima na kairĩtu Ngai arogocwo before that harĩ na kajani nĩ kanene ndikũmũhe but it was a tough journey ndenda kũ encourage mũirĩtu wothe mũtumia wothe wĩna gathĩna mũno ga kũgĩa nda mũno ga gũtinda ũgĩcambio kũrĩ andũ Ngai eho wĩhoke Ngai gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩgũconora gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩrehe June ngwĩraga Ngai ngĩrehe mwana wakwa gwĩ ciana ndaciarĩte na atumia maciarire hamwe naniĩ ciana ciciarĩtwo after June na before June ndinoka kũrehe mwana wakwa ndĩika ndoka on behalf ya ciana icio ciothe Ngai amarathime marotwĩkaga gũtherema marotwĩkaga gũkũra na atongoria nene bũrũri-inĩ ũyũ na ciugo ciothe iria cingiugwo ũru igũrũ rĩa ciana icio ndaciugũka in the mighty name of Jesus. Thank you mũno. I want to appreciate my husband nĩ arũgamĩte na niĩ mũno na Ngai nĩ amũhete hinya ũcio na ngacokia ngatho kũrĩ Ngai mũno nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai amũteithie amũhe hinya wa gũtongoria kanitha ũyũ wa kũnyitĩrĩra family yake na arata ake na ndarĩ arĩmwo Ngai ona inyuĩ mũrĩ aira Ngai arĩ oho arĩ o gĩtĩ-inĩ ona twarumio mbara online twĩ JCM fraternity twĩ family Ngai nĩ arũgamaga na ithuĩ koguo ndenda kũmwĩra niĩ ndũgamĩte haha na hinya ũyũ Ngai ahete Ngai e gĩtĩ-inĩ na nĩ atũraga mũhoe na mũmwĩhoke God bless you.